Ngatho muno ni undu wa gucoka ici ni iciarega mitheko ciĩgiĩ kanitha uyu wa JCM makiria thutha wa Aciko wa Elias kwiyumiria na kuhinguka about nguraro ciake iria arahutithania na ndeto iraumbuka o gwakia ciĩgiĩ kanitha uyu wa JCM na iragwetwo ta energy harvesting. Ndeto ici ciĩgiĩ kanitha uyu wa Kĩengei wa JCM ikoretwo igitiga andu na kimako guku online na kuona andu mari na igweta nio marafektwo ni ndeto ici cia gutema biacara mao ni undu wa kwihutithania na kanitha uyu igatiga andu makire very confused. Kururia TV is a big supporter wa Kĩengei na ni akugeretie gukorwo akihinga Brayo wa Darugomawe kanua na njira ya kumuikia twara maitho ni undu wa ndeto iria akwenda gutariria ici cikigie energy harvesting irahutithanio na kanitha uyu wa JCM na akorirwo akiandikira Brayo akimwira endie mahiga atigire likes na comments. Bloggers agiciria ni ahoria Brayo na kwaria ndeto icio. Brayo akorwo akigwithia comment ino agitariria ici cia energy harvesting ici ikoretwo igitrend muno kana irathunduka guku nenda-ini cikihutithanio na kanitha uyu wa Kĩengei. Ciro wa Auckland anaria ici na andu makamurora ta akiri muguruki, no Brayo wa Darugomawe akorwo agicokia ciuria cigana na ciaumanire na conversation iyo Ciro ageragia kwanjiriria ikigie a energy harvesting kuria kanitha wa JCM. Brayo akorwo akiandika demo quote, someone mentioned that harvesting is real and I merely agreed with that perspective. Akauga what stands out and cannot be ignored is a repeated pattern. Everyone who has exited the brotherhood has eventually ended up bankrupt. This isn't a one-off incident, it's consistent. Brayo athie na mbere na kuria, but I ask sincerely and publicly, why is it that everyone who leads the church ends in bankruptcy? Why do the stars of others dim when they exit? Na comment iyo ya Brayo wa Darugomawe yakorwo attract andu ta Ciro Chosen uria wakoretwo na kesi ino ya kihutagia Elias na njira ya gutemangwo. Akorwo kiugo nake riria aingirire kanitha ucio akihakwo maguta, the next minute ekorire atari na ciara cia moko. Thini wa comment section andu maonekana matukanĩirwo, no kuri na aria makuonekanaga ta maretikia ndeto ici Brayo wa Darugomawe akugeragia gutariria. Uyu akorwo akigwa thini wa comment section agicokeria kururia kuona kururia ni akugeretia kuhoria ndeto ici akimwira, lakini kiongozi, hapa kuna kaukweli kwa umbali, hata kama niliachana na mambo ya bypass, hapa ni kama energy harvesting is real. Akira kururia akire erutire wera wake. Ndiwe kana we ni uretikirania na ndeto ino irathie na mbere guthunduka guku online ikigie energy harvesting ino irahutithania na kanitha uyu wa Kĩengei? Tukorwo tugicamania down the comment section. Aria muhenagio ni nguruka akandimenya goria njugaga kana njaragia ndeto itariho rimwe igwirire from brotherhood ex brotherhoods agiri kuiga akuigiragira indo ciake. No the more ajirie ku invest na mundu witu na kiongona giki arahara na arathie thi riu atigiirwo ndeto ndaigu akiuga nerera kurugamanga guikara thi athuro bla bla bla. It has got nothing after wikia indo ciake. By the way, andu itu he andu gikia bia cia kuhare riu mapanga nere ayakirio hau etereirwo ni macira na undu maria mangi na aria ho ni guthira arathira. Tagia kuririkanie he maiga twakagara metagwo Daru he kanda yari yaku adayo tomera na marori magiona matiari make ki agite wega muno anyitagira kiongona muno umuthi uyu eko na thaithanaga nigetha heo wira ni umuonaga hau mbere ndi arugamagia mbere ni Darugomawe is not there tondu arikia kukamwo na kuogwo hinya wake. It's done. He's no longer there. star harvesting Na ngudikani kandege haya ya avocado ino mutiari ya avocado ma haya mari tamanya ina ufugete ndia vegetable avocado license yake ni yakanjirwo ndangĩhota gũtwara mabũrũri ma nanja. Yani ũkarigwo atĩrĩrĩ karĩa waikia hinya waku ũthiraga ũgathira maũndũ maku magathuka. Tondũ kwĩmenyerera mũno na ndio kana mũririkane kanda iho yakaga na mbaũ yahingũrĩte nginya na ikuru nĩ yacokire kũhinga kanda ĩno ya furniture na ikuru yahingire na ikuru na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo hĩgire na akĩona nĩ arahara nĩ kwehereheria no ngamuonaga kũu athire Ngai akimuteithia no muthi uni agacira ni thutha wa kweheria na guikia mbia cia kiongona-ini kiu. Hakika ile tukangi ni muririkanie etagwo gaka gathimu ka mobile phone ndikomweta no kiambo ni mumwe uri athiete wega anjirie kigongona kiu from zero square one aka empower mundu hindiria arikia kuogwo hinya wake nyaka wathirari agikio nja. Ona Ngai wateithirie madamu ucio kairitu kau ukonaga guku riu Kaya geteithĩkire tũtwaciarie tũrĩ pastor. Ngai nĩ amũtharire
thutha wa kumenya atiriri haha ndiraikia mbia ciakwa na hinya wakwa gutire na umithio ni kiagagirire nyina ngiciria agikihera ngurire atiriri na nigukuririkania ungigekora thiini wa kigongona kana kanitha ragute ucio no kuteithio na uteithio na nduraguteithia kigongona giothe gitakwaragiria listen now ucokagiria gitaguteithia kumia biashara yaku na ki ehera